Umeanza. Alafu unaweka wimbo. Wimbo ni gani? Jesu kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ agĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani gwetha ndikahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mathaa-inĩ maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia mũno nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũmenyereire ona ũgatũgitĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkĩhoya kũhithwo ona kũmenyererwo nĩwe, tũkĩhoya kũrĩithio na kũgitĩrwo nĩwe, tũkĩhoya gũtũũrio nĩwe wega-inĩ waku, ona gũtũũrio nĩwe kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũgomanĩte kuo tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũkagomana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩenda kũrutwo nĩwe, tũkĩenda kũrĩithio nĩwe ona kũhithwo nĩwe, tũkĩenda kũrũĩrĩrwo nĩwe mbara iria ciĩkuo gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai, tũkĩenda gũtua matua mega na marũmu ma kuga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũhotithie gũtua matua maya Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thĩ ĩno Mwathani nĩ yagagĩte mũno, thĩ ĩno nĩ ĩiyũrĩte maũndũ me nduma, thĩ ĩno nĩ ĩiyũrĩte gĩkuũ, ĩkaiyũra mĩrimũ, ĩkaiyũra mĩtino na ĩkaiyũra maũndũ maingĩ moru matiganĩte. No we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, na gũtirĩ ũndũ ũmwe wa maya ũngĩkũinainia kana ũngĩgũthengia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tũmakaga na tũkainaina na tũkaigua guoya rĩrĩa mahũra merekerio thĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikoragwo tũiguithanĩtie nawe. Tũtiĩũĩ na tũtiĩmenyaga ũthamaki-inĩ waku, ona tũtiĩtaũkagwo Ngai kĩgongona kĩa ma. No nĩ ndakũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ũmenyo, ona ũtũhe gwĩtaũkwo nĩgetha guoya ũthenge thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ ruo nĩ rũingĩ Mwathani, ona kĩeha nĩ kĩingĩ. Ikuũ nĩ nyingĩ Mwathani, ona mĩrimũ nĩ mĩingĩ. Nĩwe waririe na mũgambo mũnene na ũkiuga gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo Ngai. Ona ũkiuga nĩ gũteng'era kĩrateng'ateng'era nĩ kĩrateng'era mũno. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũiguĩte na matũ maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tuonete na matũ maitũ. Nĩ tuonete mũcakayo mũnene harĩ athuri na harĩ atumia ona harĩ anake na airĩtu ona ciana. Ruo nĩ rũtonyete ngoro thĩinĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũgĩte na maithori matarathira mũthenya na ũtukũ. No nĩ twahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai witũ. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku kũmba thĩ ĩno Mwathani. Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona mwana nĩ wĩra wa moko maku. No nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũtũiguĩrĩre tha na ũtũnyite guoko arĩ we. Ruo nĩ rũingĩ mũnene wa nene, thĩna nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. No nĩ njũĩ wĩ Ngai ũcenjagia na Ngai ũgarũrũkaga. Rĩrĩa thaithwo nĩ andũ ake na moima waganu-inĩ na moima njĩra-inĩ cia maũndũ moru, nĩ ũgarũrũkaga ũgatiga kũninana ona ũgatiga gwĩkana ũru. Nĩ tũnyihĩte mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ athuri o ingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ona anake na airĩtu. Nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha. Cenjia meciria maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Njĩra citũ nĩ tũciogometie mũno tũkerekera njĩra-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Njĩra citũ nĩ tũcierekeirie waganu-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. No nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũrekere mehia maya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩgetha ũcenjie meciria ma kwananga thĩ ĩno Mwathani. Meciria Ngai ma kũnina na kũharagania wĩra wa moko ma mũndũ. Ũũgĩ ũrĩa wĩkuo wa mũndũ nĩ ũkũrakarĩtie Mwathani tondũ nĩ ũtũmĩte mũndũ etĩe, ona ũgatũma mũndũ eyone na ũgatũma mũndũ one tarĩ we Ngai. No nĩ kũmenya ũmenyete Ngai wakwa Mwathani wakwa atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩngĩtũũra na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩngĩhonokia mũndũ. No kiugo gĩaku na guoko gwaku no kũhonokie mũndũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku no gĩtũũre ũngĩenda gĩtũũre, tondũ thĩ nĩ ĩtũũraga na maĩ nĩ matũũraga. Riũa nĩ rĩtũũraga ona mweri nĩ ũtũũraga. Njata cia matu-inĩ nĩ itũũraga na ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa maũndũ maya. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe. Twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Theria meciria maitũ na ngoro citũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ mũthamaki wa thamaki. Theria ngoro ici citũ itige gũthugunda maũndũ ma ũũru na maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo yũraganĩte na ĩkoragwo. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩhũrĩte ũmaraya na ũkahũrĩka. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩinamĩrĩire mĩhianano na ĩkamĩturĩria maru. Nowe Ngai ringwo nĩ tha, ũringwo nĩ tha mũno nĩ tondũ nĩ twĩrete mawĩhia maya na mawaganu maya. Nĩ twĩrete waganu ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matũririkane. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Tũtigithũkanie na mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Jehova nĩ twĩyohithanĩtie na kiugo gĩaku na tũkerirĩria mũno gũgũtaũkwo na gũkũmenya. Nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrute arĩ we na ũtũthomithie arĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkane thĩ ĩno na tũmĩkanie na tũhunjie kiugo gĩaku gũkũ mũhuro wa riũa. Twĩre andũ merire nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie, mũndũ wa kwĩrira nĩ erire. Mũndũ ũrĩa ũkũigua na ataũkwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ tũraria ũhoro waguo nĩ ekwĩrira mehia make na mawaganu make mothe. Naguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ egũkorwo arĩ moko-inĩ maku. Twĩrirĩria gũkorwo tũrĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thambagia na ĩgatheria. Thakame ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia. Nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩ wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Tũteithie kũhota kũũruta nĩgetha twanĩrĩre thĩ ĩno yothe. Twĩre thĩ ĩno yothe ĩrire na igue mũgambo waku. Twĩre athamaki merire na magarũrũkĩre kiugo gĩaku. Twĩre andũ a gatagatĩ-inĩ meigue na memenye na metaũkwo na magarũrũkĩre kiugo gĩaku. Twĩre thĩ ĩno ĩrire athuri merire atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu ta rĩrĩa rĩakinyĩte rĩa Sodom na Gomora. Ngai kĩgongona kĩa mokĩerekeria mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo. Ũguo noguo no mũthĩ ũyũ ihiko cia arũme na arũme ciambararĩte Mwathani. Ũkarakario nĩ ithuĩ na ũkairio ngoro nĩ ithuĩ. Ũguo noguo ihiko cia atumia gwa atumia ciambararĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũkairio ngoro nĩ ithuĩ na ũgatũnyarara mũno nĩ tondũ wa waganu witũ. Ũguo noguo ũhoi wa mĩhianano yambatĩrĩte na ĩgakinyĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ ona makanitha-inĩ ona ĩgakinyĩra nginya mawabici-inĩ marĩa manene na marĩa manyinyi na ĩgakinyĩra nginya biacara-inĩ. Andũ makehoka ngai cia kũngĩ na ngai cia mbari nĩgetha mawĩra mao marũgame, nĩgetha mĩciĩ yao ĩrũgame. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya mothe. No tũrekere, tũrekere Baba, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere maũndũ maya mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere maũndũ maya mothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩ ugĩte ũrĩa ũgatũma ũcambio nĩ andũ ndakoherwo orĩ kana orĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matũiguĩrĩre tha. Tũnyite guoko arĩ we Mwathani, tũtongorie arĩ we Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakũhoya mũno na nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra thĩ ĩno ĩrĩ na nyota mũingĩ. Thĩ ĩno ndĩrĩ na ũmenyo na ndĩrĩ na ũtaũku. Thĩ ĩno ndĩrĩ na ũũgĩ na ndĩũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ gĩaku. No nĩ twahoya twamũranie na thĩ ĩno Mwathani, nĩgetha ũrekererie hinya na ũũgĩ wa kiugo gĩaku, na nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama na nĩgetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũrĩa twambagĩrĩrio mũthenya o mũthenya kuma thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ mathaa marĩa Ngai atwamũrĩire, na mathaa maya Ngai agakwamũrĩra we ũkorwo ho na niĩ ngorwo ho, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai ekũrekereria. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũcio wa mahoya, na Ngai nĩ atũmenyereire mũno na agatũhotanĩra mũno. Ona kwaritũha Ngai witũ agatũrũĩrĩra, ona kwagĩa mbara Ngai witũ agatũhotanĩra, ona twagerera maruo-inĩ Ngai witũ agoka agathengia maruo maya. Ũguo Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na nĩ ekĩte maũndũ mega. Nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhotanĩrwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena na ngamenya atĩrĩrĩ, ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa kũgiginyana, ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũtoranagia mbara na nĩ ũhotanaga maũndũ mothe. Ũguo ndũkaigua ũgĩtigĩra kana ũmakio nĩ ũndũ, nĩ tondũ ũthamaki ũyũ nĩ ũhotanaga, na ũthamaki ũyũ nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Ngai akũrathime wĩ kũrĩa ũrĩ, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mwana mũnyinyi. Ngai agũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai akwĩhokere maũndũ mangĩ manene gũkĩra marĩa rĩngĩ hihi ũngĩkorwo ũgĩciria. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo thĩinĩ waku na gĩkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yaku. Na nĩ ndakena mũno mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ gũkorwo we wĩho na niĩ gũkorwo ndĩho na gũkorwo tũmenyereirwo nĩ Ngai witũ. Gatagatĩ-inĩ ka ũtungata ũrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa mahoya, nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega, na nĩ ngwendaga tũcoke mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha andũ manyandĩkĩre arĩa tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ thikũ citũ ikinyĩte ha. Tondũ andũ mahota gũkorwo no gũthiĩ marathiĩ na mbere, no gũthiĩ na marathiĩ na mbere na mahoya, tũmenye thikũ citũ ikinyĩte ha. Tondũ nĩ ndoigire atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai. Rũgendo rũrũ tũthiĩte rĩ nĩ rũritũ, na nĩ tũgũcenjia style, tondũ style cia mũrũĩre mbara githĩ itikĩrĩ wa mbara githĩ itigĩkoragwo ciĩ nyingĩ. Tondũ maandĩko moigaga okorwo ndirahĩtia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 44 atĩ Ngai nĩwe ũrutaga ciara citũ ndathano, agaciruta tu mũrũĩre wa mbara, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa athuri ũrĩa makoretwo marũgamĩte mwanya-inĩ ũtukũ na magakorwo marũgamĩte mwanya-inĩ, na nginya ona ũgakena nĩ arĩa mara confirm ona thimũ-inĩ yakwa direct Bishop twĩ hamwe, nĩ hotire gũkĩra ũmũthĩ, ngakena mũno mũno, na ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra hinya. Nĩ ngenetio mũno mũno nĩ ariũ a ithe, arĩ a ithe witũ, wapendwa wa dada, o harĩa mũrĩ Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Arĩa matarĩ na itherũ na ũndũ ũyũ, na arĩa makuĩte ũndũ ũyũ ũrĩ mũrigo mũritũ mũno, na nĩ kũrĩ maũkuĩte with a passion, magakua ũndũ ũcio nĩ wao kĩũmbe, na ũndũ ũcio ũgakorwo makĩwĩka na ngoro theru na meciria matheru, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩkenia ngoro yakwa mũno. Mũkoretwo mũkĩrũgama mwanya-inĩ, mahinda-inĩ ma mũthenya rĩrĩa kũrĩ ũtheri, na rĩrĩa kũrĩ ũtheri rĩ mũkarũgama wega, na Ngai witũ agakorwo nĩ ataranĩte hamwe na ithuĩ. Na nĩndĩroigire atĩrĩrĩ, tũtiĩ break ihoya rĩrĩ ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maigana ũna maheanire reason cigana ũna, na ngĩ understand, na tũkĩaria nao na thimũ, na magĩkĩnjĩra maũndũ merĩ matatũ, na andũ megũkinya 7 5 rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mendaga gũthikĩrĩrio na kũ excuse nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Na nĩkĩo ndoigire atĩ nĩ tũkũrũgia ira na ũmũthĩ, rũciũ rĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe, nĩguo tũgakorwo tũgĩsummarize maũndũ mothe, na nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩa gũthaitha Ngai rĩa thikũ 7, Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩnyita rĩ, nĩ tũkamenya mũthenya wa rũciũ, tondũ mbere ici tũtiĩtiga gũciambatia na tũtiĩtigithĩria, tondũ na nĩguo tũkwarangagia na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa handũ tuma tũgũikarĩte thĩ, twerana ũhoro ũrĩa wĩkuo nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha, na nĩ ũhoro andũ marabatara kũhingũra maitho. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie, tũtingĩamba gũteng'erania na kĩndũ ta BBI. Korwo nĩ niĩ njũragio na nĩ niĩ njugaga, tũngĩamba gũteng'erania na ũhoro wa mĩoyo ya andũ, tũngĩamba gũteng'erania na kiugo kĩa Ngai, twambe to stabilize spiritually. Twambe tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, twambe tũthaithe Ngai, twambe tũhoe Ngai, twambe twĩtĩkie Ngai, tondũ andũ ona moiga nĩ maretĩkia Ngai nĩ na kanua. Na rĩu makanitha-inĩ nĩndĩramenya nĩ megũkorwo na wĩra na nĩ mekũheo freedom nĩ tondũ wa BBI. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ndatariĩ ũrĩa athamaki mahana. Ngai witũ ndahana ũrĩa athĩnjĩri Ngai mahana. Ngai witũ ndahana ũrĩa niĩ hana. Nĩ Ngai mũthingu na Ngai mũtheru. No menyaga nginya ona ngoro ĩrathugunda maũndũ ma waganu. Ĩmenyaga nginya ona ngoro amenyaga nginya ona ngoro ĩrathugunda maũndũ ma ũru na ngoro ĩreciria maũndũ ma ũru. Ngai witũ amũrathime mũno. Itanathiĩ mũno rĩ, tũkũigua rwĩmbo nĩgetha twambe tũ break ihoya rĩu, nĩgetha njoke ndĩmũtarĩrie ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Mwathani wakwa nĩ warua na kũrĩa? Njakanĩria tawa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ. Ti njakanĩria tawa. Ngai witũ amũrathime. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha ithuothe twambĩrĩrie kũharũrũka na arĩa maharũrũkĩte magĩkindĩria ũndũ ũcio, na Ngai witũ nĩndĩramenya no ekũhotana maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha tũrĩkie na nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka, na kuma rũciũ ningĩ Ngai atwĩtĩkĩrie gũtangatha ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya. Ona angĩaga gũtwĩtĩkĩria kiumia gĩkĩ, gũkĩambĩrĩria Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, nĩ tũgũtangatha ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya. Na ndĩrakwĩrire tũtikwĩgũmĩra na tũtikwĩgũtha gĩthũri, nĩ rũgendo twambĩrĩirie. Thank you. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie Nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩgũcokeria ngatho tũrĩ atumia a mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩgũthaitha mũno tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu a mahoya ma hwaĩ-inĩ ona tũrĩ ciana cia ngenge. Tũragũthaitha twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Na nĩkĩo tũrakwambararia na tũgakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩkĩo tũragũtũgĩria mũno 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 mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩ moko-inĩ maku. We ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wĩ mũhotani. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria itũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ ũyũ, nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ ũrĩa ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩwe twĩhokete na nĩwe tũkũrongoria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya, athuri magakorwo marĩ ũtungata-inĩ mahinda marĩa kwĩ nduma na marĩa gwatuka. Na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ gũtũhotithia Ngai kĩgongona kĩa ma. Atumia nĩ makoretwo marĩ mahoya-inĩ mũthamaki wa thamaki, arĩa marĩ na ruo rũnene na marĩ na kĩeha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Magakorwo marũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai wakwa mwathani wakwa ona anake na airĩtu na ciana cia ngenge othe nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania na kũgweta maũndũ maya mothe mwathani, nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria. Tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩtoria ũtatũtoranĩirie, tũtingiumagara mwathani ũtũimagaranĩtie hamwe na ithuĩ, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtatũhotithĩtie gwĩka. Ithuĩ tũtirĩ hinya na ũhoti ta ũrĩa we ũkoragwo nacio, na ũkoragwo na hinya na ũhoti nĩgetha ũtũtoranĩrie kũrĩ thũ itũ Caitani. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtũtoranagĩria kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe. Twerirĩria gũtoranĩrio kũrĩ thũ cia mĩrimũ mwathani, iria mũthamaki wa thamaki cierekeire thĩ ĩno yothe. Andũ nĩ marona tarĩ ũndũ mũnyinyi kana tarĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ ũrekereirie gĩkuũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia mwathani, nĩ tondũ wĩgocithagio gwĩka wega na ũgĩka ũru, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ cierĩ hatirĩ ũtahunjagia nacio. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge a mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũgerete mehia na mawaganu mothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa makũrakarĩtie na marĩa marĩ magigi makũirĩtie ngoro wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũthamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie maũndũ maritũ mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, ona ũgatũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, ũgatuonia atĩ indo iria ũtũhete nĩ cia gũthira, na ũgatuonia no ikorwo ciĩ hau na tũremwo nĩ gũcihũthĩra. Nĩ ũthamaki waku mwathani, kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ na nĩ kĩega. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtũthikĩrĩirie na nĩ ũtũiguĩte, na rĩu nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai kĩgongona kĩa ma ũgetĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũgetĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũgetĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtaranagĩria andũ aku. Nĩ twakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũtũrũĩrĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai ona thayũ nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwĩnyihĩria mũno ta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeire kĩgongona mahinda-inĩ maya, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera, no ndingĩhota mwathani ũtahotithĩtie. Kiugo kiugaga thĩinĩ wa Jakubu 1 wa 17 gũtirĩ kĩheo gĩtoimaga matu-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũtaheanagĩrwo matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ũnengereirie moko-inĩ makwa thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũnengereirie na niĩ ngakwĩnyihĩria mũno ngakwĩra ũhotithie nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ndikae kũhĩngĩca kamwe ga tũtũ, ndikae kũhĩngĩca ng'ondu ĩmwe ya iria ũnengerete. Ngai kĩgongona kĩama ona twaremererwo ona twathĩnĩka twagwĩta ũgatuonia njĩra nĩ tondũ wĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ndahoya ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na ũhe roho wa ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Ndetie baba na gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama reke igũrũ rĩaku rĩathe thĩ ĩno nĩ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama baba ona gĩtĩo iria ciumanaga na kũrĩ we cionekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ nĩ ũgũtwaranĩria andũ aku. Tũthikĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twagũthaitha tũigue tu no tũthikĩrĩrie. Tũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wa gũtũthikĩrĩria. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama wĩ mwagĩrĩru. Twamathia ũnene waku tũmatũone na twamathia kiugo gĩaku tũma tũgĩtaũkwo na tũkĩnyite. No tũthikĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ twĩrirĩirie kwaranĩria nawe, nĩ twĩrirĩirie gũgwĩta Ngai witũ. Eheria ũhinga thĩinĩ witũ mũthamaki, nĩ tũweheretie Mwathani. Eheria rũmena thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũrweheretie Ngai. Eheria waganu wa mĩthemba yothe Mwathani ũrĩa wonekanaga na mĩĩrĩ ĩno ĩtatũraga, tondũ nĩ tũweheretie Mwathani na nĩ tũgwetete mawaganu maya na tũnua twitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere no tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kũgurara kũrĩa kũronekanire kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici kũragurarirwo nĩ tondũ wa mahinda ta maya. Rĩrĩ tũbatarĩte thakame ya gũtũthambia na gũtũtheria. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũthikĩrĩrie rĩrĩa tũgũkaya tũthikĩrĩrie, rĩrĩa tũkũhoya, rĩrĩa tũgũthaithana tũthikĩrĩrie, rĩrĩa tũgũkũgoca tũthikĩrĩrie. Ngai Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtiragĩrĩra wĩra waku arĩ we, nĩ ũtiragĩrĩra ũtungata waku nĩ tondũ nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twĩrirĩirie gũthikĩrĩrio nĩwe nĩ tondũ nĩ twĩharĩirie gũkwĩra ũrĩa twĩrirĩirie. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa wĩhokeire na arĩa twĩhokeire gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie mũno mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twĩrirĩirie mũno Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũtongoria rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũhuro wa riũa nĩgetha tũtoranie na tũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, tũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩrĩa twĩriragĩria nĩ tondũ indo iria tũrĩ nacio ciothe iria itũmaga twĩtĩe na tume wega-inĩ waku nĩ cia gũthira, ona no cia gũkũ mũhuro wa riũa. No nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ twĩrirĩirie thamaki waku mũno, nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ twĩrirĩirie tũrĩ gĩkundi kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani, tũkerirĩria wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ ũrĩa thamakaga ngoro-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ũrĩa ũthuraga na ũkamũra arĩithi na anabii ona arutani. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ũrĩa ũrutaga ahunjia na ũkamamũra na ũkamathomithia kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩama gũkũrutĩra wĩra waku, nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gũkũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ waku. No thĩ ĩno nĩ ĩratũhĩnga, Na tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩtũma ũtatũtũmĩte. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ũtamwĩtĩte na agatiga mawĩra make. Angĩ matigaga biacara ciao na angĩ magatiga mawĩra ma kwandĩkwo. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ wĩtanĩte na nĩ ũthuranĩte. Nĩngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki waku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũrĩa ũgũtũũra wĩ thĩinĩ waguo. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ mũtunyanaga nake ũthamaki ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ twerirĩria mũno wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, we Ngai mũtũũra muoyo. Ngai nĩ nyingĩ iria irerirĩria na iria irerirĩria itwarane na andũ, na ithuĩ twerirĩria gũtwarana na Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka, reke atuĩke Ngai witũ mahinda-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtũthikĩrĩria rĩrĩa twakaya, gũtũhe rĩrĩa twahoya, gũtũhingũrĩra mĩrango rĩrĩa tũhingĩirwo na nja, ona rĩrĩa twerirĩria kũingĩra gũhoya kĩrĩra kũrĩ we ũgatũhe mwathani, ona rĩrĩa twerirĩria kũmathia ĩtĩkagĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũma tuone, twamathia kiugo gĩaku tũmaga tũgĩtaũkwo na tũkĩone. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ rĩtwa itheru na nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya. Nĩrĩo twĩrirĩirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩwe tumĩte thutha we mũrũ wa Ngai, nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, arĩa makumĩte thutha matiagaga mwĩhoko na matigĩaga na kĩeha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twĩrirĩirie gũkuma thutha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Githĩ gũtibatairie thĩ ĩno nĩ anabii? Githĩ thĩ ĩno ndĩbatarĩtio nĩ arutani? Githĩ thĩ ĩno ndĩbatarĩtio nĩ ahunjia a kiugo gĩaku, arutani a kiugo gĩaku, anabii matarĩ na ũhinga wĩra-inĩ waku, matarĩ a mathara? Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rũgendo rũrũ nĩ tũbatarĩte kiugo gĩaku, nĩ tũbatarĩte arutani, nĩ tũbatarĩte ahunjia thĩ ĩno ĩ yothe, nĩ tũbatarĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maitho maku, maitho maku nĩmo marũgamaga ithenya-inĩ rĩa anabii, tondũ nĩmo makuonagĩra maũndũ, magathagathaga kanitha waku na makaũharĩrĩria na njĩra ya kuonia maũndũ marĩa maroka na marĩa marĩ kuo. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra ndigaine niĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kanya gaka ũhete karĩ ka ndagĩka 2 kana 10, ngorwo ngĩgwĩta Ngai, ngorwo ngĩgwĩta baba witũ, ngorwo ngĩgwĩta mũthamaki wa thamaki, ngorwo ngĩgwĩta mũnene wa nene, ngorwo ngĩtũgĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ngorwo ngĩthikĩrĩrio nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ twĩrirĩirie mũno, nĩ twĩrirĩirie mũno kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Thĩ ĩno ĩ yothe ĩ moko-inĩ maku. Waririe kiugo athĩnjĩri Ngai makĩaga gũtaũkwo, arĩa makĩiguire makĩaga gũtaũkwo, ũkiuga atĩ no ũtharie hekarũ na thikũ 3, no mĩake na thikũ 3. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, tondũ ũmenyo na ũũgĩ ithondekagĩrwo mũciĩ wa matu-inĩ na irekagĩrĩrio nĩ Jehova Jire. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũrabatara ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ, nĩ tũrabatara ũũgĩ wa ũmenyo thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩkĩ, nĩ tũrabatara roho mũtheru atũtongoragie na atwĩragie ũrĩa ũroiga. Nĩ tũrakũbatara mũno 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 mwathani. Cioneki na iroto iria ciyĩtwo nĩ ndaimono na iria twagĩte kuona na kũrota nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ gwĩthahia, Jehova nĩ tũtheretie mĩĩrĩ ĩno na meciria maitũ. Reke tũtikarote iroto cia ũingĩ wa ndeto, no tũrote iroto na cioneki na tuone cioneki njega iria ciumanĩte na kũrĩ we, ũgĩtũharĩrĩria nĩ tondũ wa mĩmagarĩre ona nĩ tondũ wa mĩthiĩre. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩroneneha mũno. Reke marĩtwa maitũ magwo ho no rĩaku rĩonekane ho, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahinda 7, thikũ 7, atumia makoretwo marĩ mahoya-inĩ mũthenya Ngai kĩgongona kĩa ma, athuri makoretwo marĩ mahoya-inĩ mahinda ma ũtukũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ tũhotithĩtie Mwathani, nĩ tũmenyereire Ngai, nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie ũtungata-inĩ ũyũ. Niĩ ndirĩ ũndũ nguga, niĩ ndĩ John Gĩthirĩ, tondũ ndingĩhota ona ndingĩmenya, no roho waku mũtheru no ahote na no oige. Niĩ no njage gũthikĩrĩrio, no roho waku mũtheru no athikĩrĩrio. Wahũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ ngũkena, nĩ tondũ ndĩrĩ o kĩndũ kĩmwe gĩaku kĩa wĩra. Na gũtirĩ thĩinĩ wa nyũmba kĩndũ mwene nyũmba atakoragwo abatarĩtio nĩkĩo. Iria ciĩ metha-inĩ indo nĩ abataragio nĩcio, iria ciĩ nyũmba ya na thĩinĩ nĩ abataragio nĩcio, ona iria ciĩ nyũmba ya riko nĩ abataragio nĩcio. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩwe kuona harĩa hagĩrĩire ũnjige, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩwe kuona harĩa hagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjige, nĩ tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki. Ndirĩ na ũũgĩ gũkĩra andũ aya, ona ndirĩ na ũmenyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mũthamaki wa thamaki, kũgerera ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, arĩa megũthaga gĩthũri nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũũgĩ wa maratathi mao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma maiguĩrĩre tha. Ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania mahinda marĩa tũratũra nĩ ũũgĩ wa roho mũtheru, nĩ ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Twerirĩria ũtwarane na ithuĩ Ngai, nĩ twerirĩria mũno ũtwarane na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ithuĩ twĩ ciana ciaku, ithuĩ tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ubore ũira wa gatũrũme, korwo gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatirĩa ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga na mamũthe ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatirĩa ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na ihinda rĩu rĩega Ngai witũ atwĩhokera gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ, atwĩhokera gũkorwo tũrĩ rwĩmbo-inĩ, tũgĩe na hinya, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro na ũiyũrwo nĩ wega wa Mwathani, ũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na gũgĩkinyĩrĩra hihi mũthenya wa rũciũ, ũmũthĩ andũ othe nĩ makorwo marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Rũciũ tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩgetha tũ break ũndũ ũrĩa tuma thĩinĩ waguo kana ũndũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na tondũ Ngai witũ aheire mũthenya ũcio wa Thursday, nĩ wega gweterera Na nĩ wega gũthiĩ na mbere, no rĩu wĩ mũndũ muohore nĩ kwĩharĩrĩria ũreharĩrĩria nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho mũthenya wa rũciũ. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno tũkĩambararia Ngai, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa igongona rĩa gũcokia ngatho, na twĩre Ngai etĩkĩre gũkorwo amũkĩrĩte magongona maitũ ma ngatho kuma ngoro thĩiniĩ, meciria-inĩ maitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngakena nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na tũgĩkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa rũciũ, tũgatongorio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ekwenda gũtũtongoria. Kuma rũciũ hwaĩ-inĩ twarĩkia rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ tũkoya? Mwathani arogocwo. Nĩ tumĩte mahoya-inĩ ma thikũ ithatũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria wega na tũgĩcamarize rũciũ wega mahoya ma thikũ mũgwanja, athuri makĩhoya ũtukũ na atumia makĩhoya mũthenya. Na he mũtumia ũmwe ũrakomentire ũndũ na ndĩrona ũndũ ũcio ũrĩ mwega mũno, tondũ andũ aitũ nĩ maragia. Aranjĩra we ndarĩ eciria, no gũkorwo kũrĩ andũ marũgamĩte mwanya-inĩ ũtukũ, na no gũkorwo kũrĩ andũ marũgamĩte mwanya-inĩ mũthenya. Na tondũ rũgendo nĩ rũritũ na andũ mena maũndũ maingĩ, nĩ wega kũhũthanĩria na nĩ wega gũtaũkwo. Mũthuri angĩoneka ona ũmwe tu arũgame mwanya-inĩ, Ngai no aiguaga. Kũngĩoneka mũtumia ũmwe ona arũgame mwanya-inĩ kũrĩ mũthenya, Ngai witũ no atũiguaga na agatũthikĩrĩria. Nĩ tũkoretwo twĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũkoretwo tũrĩ ũrutani-inĩ wa Danieli, na nĩ ndamwĩrire Danieli mũgwanja ĩyo nĩ ĩgũtũthiũrũrũkangia, no nĩ tũgũcoka tũmĩanalyze kahora nĩgetha ũtaũkwo gĩtũmi kĩa mahoya maya, gĩtũmi gĩa ũtungata ũyũ, na nĩgetha ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩkuĩire rĩgu. Mũndũ wĩkuĩire rĩgu rũgendo-inĩ rĩ, ndamakaga, na mũndũ wĩkuĩire gĩa kũnyua rũgendo-inĩ rĩ, ndamakaga, tondũ anyota rĩ, githĩ to tũmaĩ twake akunũraga agakĩnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wĩigĩire mũthithũ agĩthiĩ rũgendo rĩ, ndamakaga, tondũ nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Hagari athukĩirwo mũndithi na thegũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Moimagara harĩa indo icio ciathirĩire, irio ciathirĩire na harĩa maĩ mathirĩire rĩ, nayo ng'aragu ya nyota ĩkĩonekana, Ismaili agĩkaya, maĩ magĩkĩoneka. Ũguo rũgendo-inĩ rũrũ wambĩrĩria kumagara rĩu rĩ, tumagarĩte na Ngai rĩ, ona kĩrĩa gĩ thĩiniĩ waku kĩngĩaga hinya, Ngai nĩ arĩũkaga na agagĩkĩra hinya. Ũngĩaga thayũ wĩ rũgendo-inĩ, thegũ-inĩ wa Ngai ndwagaga thayũ, mũndithi-inĩ wa Ngai ona wanyota ndwagaga maĩ ma kũnyua. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ga gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tondũ rũgendo harĩa mbere rĩ, nĩ gũkoragwo na nyamũ ndĩani, Ngai agatũtigithũkania nacio, Ngai agatũtigithũkania na mĩtino ya barabara, Ngai agatũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Njũi ndĩani rĩ, ikaga gũtũhĩnga ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩgetha tũkahota gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩire. No nyende gũkũririkania na gũkũmenyithia atĩ ũndũ ũyũ twambĩrĩirie ihinda rĩtarĩ iraihu mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, na tũgathoma ũhoro wa Esteri, na tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũrĩa Ethiteri ehokeire gũtũma harĩ Moridekai wetagwo Hathaka, no ũcio nĩwe wakinyirio riboti ũrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ arĩa matũmĩtwo kũrĩ Moridekai a mbere ũririkane nĩ macokithĩtio. Ũcio rĩu ũririkane nĩ ũhoro wa ũthamaki wa mũthamaki Ahasuerusu, nĩgetha ndagetĩkĩrie Ayahudi maninwo, nĩgetha ndagetĩkĩrie Ayahudi mathire. Na tũgĩtuĩka nĩ tũkũhoya mũno na nĩ tũgũtheria bũrũri ũyũ ihinda rĩa thikũ ithatũ, na tũtige rĩrĩ kũhakĩrĩra mĩhianano maguta tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũtige kuonia andũ gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ, tũtige kuonia andũ gwĩ gĩkeno na gũtirĩ gĩkeno, tũtige kuonia andũ nĩ atheru na mena gĩko, tũtige kuonia andũ bũrũri nĩ mwega na nĩ ũrahoywo mĩhianano, tũtige kuonia andũ bũrũri bũrũri ũng'arĩte kũng'ara no ihiko cia arũme na arũme ciĩkuo, tũtige kuonia andũ atĩrĩrĩ ta gũtarĩ na waganu. Waganu wa Sodomu na Gomora rĩ nĩguo waninire Ngai, waninire Ngai anini ahũthĩrire kũnina andũ naguo, na andũ makĩninwo na magĩthira, na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. Rekei tũtige gũtuĩka tũtige gũtuĩka andũ a ignorance, gwĩtua ndũramenya ũrĩa kũhana. Although rĩngĩ nĩ ngiuga rĩngĩ mũndũ no akorwo nĩ gwĩtua rĩtwa na ũngĩ nĩ kwaga gũtaũkwo. Na tũkiuga nĩ tũkũhuha biringi ĩyo na tũkĩmĩhuha, na nĩ tuonete hinya wa Ngai. Nĩ twaingĩrire ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ 7, na ngĩmwĩra nĩ tũgũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ mũritũ, na nĩ tũgũtwarana, nĩ tũgũthaitha Ngai mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ macio, na rĩu rĩ nĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria, tondũ tũga summarize ũndũ ũcio mũthenya wa rũciũ. Ũndũ ũcio ũngĩ twetereire Ngai rĩ ũkĩrĩ ũrĩkũ? Githĩ ndũgũgĩtuonia na nĩ ũgũtũtongoria? Githĩ ndwagĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ? Ithuĩ wĩra witũ twahoya nĩ ũguo nĩ twarĩkia, rĩu hau hangĩ nĩ gwĩtĩkia na gweterera. Nĩ twetereire ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na tũgĩthoma ũhoro wa Danieli ũrĩa athurirwo nĩ mũthamaki Dario, na gatagatĩ-inĩ ga thamaki atatũ arĩa Daudi, I mean Danieli akorirwe thĩinĩ wao, nĩ Nebukadinesaru, na agĩkorwo e gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki mũriũ wa Nebukadinesaru etagwo Belisasaru. Na tũkĩigua mũndũ ũgwĩtwo Danieli aheirwo ũhoro nĩ nyina, akĩrwo rĩrĩa thoguo arĩ muoyo rĩ, kwarĩ mũndũ waimĩte Juda, nĩ matigari ma Juda. Ngai witũ arotũteithia mũno, na nĩ wa Ngai ici ciguaga nĩ kĩnyũrũri kĩa Ngai witũ. Na nĩ arĩ mũndũ mũcaũku mũno, na arĩ mũndũ, na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, na mũndũ ũcaũkĩte ngoro mũno, na nĩ mũhĩgĩrĩru mũno ũhoro-inĩ wa ũtaũri wa iroto. Na ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno, Danieli akĩũigua na, I mean, Dario akĩũigua na akĩũnyita, na gũgĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Danieli ethwo. Ethwo thutha wa kwaria ũrĩa aririe na gũtaũrĩra mũthamaki Dario ũhoro wa ndemo iria ciandĩkĩtwo rũthingo-inĩ. Na nĩ ndamwĩrire andũ aingĩ meciragia nĩ Nebukadinesaru andĩkĩirwo ndemo icio, mene mene tekel. Ngai witũ arotũteithia na arotũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ihinda rĩrĩa ndemo icio ciandĩkirwo gũkĩaga mũndũ ũngĩcitaũra, nĩguo Danieli onekanire. Na Danieli akĩra mũthamaki hurũka. Mũthamaki agĩkĩmwĩrĩra indo cia thĩ, tondũ indo cia thĩ nĩcio tũhakagwo nacio. Nĩ tũhakagwo na thahabu na betha, na nĩcio itũmĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩthate na gĩthahe nĩ kwaga kũhũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire. Danieli akĩmwĩra ikara na iheo ciaku mũthamaki witũ, no nĩ ngũgũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Na agĩkĩmũteithia ũrĩa mũteithirie. Nĩ tũkĩte ũguo makĩrĩkania na mũthamaki Dario, na tũgoka ũguo nginya kũndũ agĩtuĩkire nĩ egũthiĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 120 arĩa mathurirwo nĩ mũthamaki Dario, na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 120 gũgĩthurwo andũ atatũ arĩa, na agĩkorwo eho gatagatĩ-inĩ ka andũ acio atatũ arĩa marehagĩrwo riboti nĩ akaburu acio a 120, na makĩmũiguĩra ũiru. Mamũiguĩra ũiru rĩ, githĩ tiho hagĩcokire gũtuĩka nĩ megũthiĩ kwĩ mũthamaki na makĩhĩtũkia watho. Na watho ũkĩhĩtũkio nĩ wa ihinda rĩa thikũ 30 mweri ũmwe. Hau tũnyite mũno na tũtaũkwo mũno. Na thikũ ici 30 gũgĩtuĩka mũndũ wothe akorwo akĩhoya mũthamaki Dario, ona akorwo akĩmũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. No gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũtekũmũhoya rĩ, na ũtekwambararia mũthamaki Dario na ũtekũmũinamĩrĩra rĩ, ũcio aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Gĩtũmi kĩa andũ aya 120 meke ũguo nĩkĩ? Na gĩtũmi kĩa andũ aya erĩ magarũrũke Danieli nĩkĩ? Nĩgetha mamũcarie mamũnyite. Tondũ Danieli ainũka gwake mũciĩ, maandĩko maratwĩrire atĩrĩrĩ, kana maroiga atĩrĩrĩ, atĩ we ndatigithagĩria kũhoya mũthenya ũmwe maita matatũ, na ahoyaga ahingũrĩte ndirica yake arorete mwena wa Jerusalem. Na ũhoro ũyũ wa kũhoya ũkĩritũhĩra andũ aya, tondũ arĩ mũndũ mũthingu, arĩ mũndũ mũigua Ngai, na arĩ mũndũ mwĩhokeku ona nginya maitho-inĩ ma mũthamaki. Ngũrehete ũguo nĩgetha nĩ gũkũririkania, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ wega kũririkanania, na nĩ wega kũgĩaga na ciugo cia gwĩkĩrana hinya rĩrĩa twambĩrĩria rũgendo. Mwathani arogocwo mũno. Na ihinda nĩ rĩagĩkinyire, o wenyewe makĩruta ũira na makiuga Danieli ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩnyitakanĩra Tiga wanyitĩkanĩire kũrĩ ngai-inĩ icio ciake, ngai-inĩ ũcio wake, mwathani arogocwo, na agĩikio mũtego-inĩ, na agĩkorwo ndanainamĩrĩra mũthamaki Dario na ndanamũhoya ihinda rĩu rĩa thikũ icio 30 rĩtathirĩte. Na tondũ watho nĩ wekĩrĩtwo na mũthamaki akawĩkĩra rũri na akaũcinĩrĩra mũno, akawĩkĩra seal na agacaina, ndarĩ na ũndũ ũngĩ onendete Danieli, tondũ nĩendete Danieli mũthamaki Dario, nginya rĩrĩa anyitirwo agĩthiĩ agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mũthamaki akĩmũikĩria moko nake agĩkĩmwĩra, rĩu Ngai ũcio waku rĩ, Ngai ũcio ũtungatagĩra na ma rĩ, nĩegũkũhonokia. Ngwĩciria maũndũ macio mothe no ũraririkana, na mĩario yothe ya mũthamaki no ũraririkana. Ngai ũcio ũtungatagĩra na ma Danieli witũ rĩ, nĩegũkũhonokia. Nĩ aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũroka kuona mũthamaki Dario akĩmũũria, Danieli ĩ, Ngai ũcio waku nĩ arakũhonokirie, Ngai ũcio waku ũtungatagĩra? Tondũ Dario ndĩamenyaga Ngai wa Danieli nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, no nĩ tondũ wa watho ũrĩa wĩkagĩrwo nĩ athamaki, ũrĩa wĩkagĩrwo nĩ ambunge, ũrĩa wĩkaragĩrwo nĩ maseneta na magavana, ũgakorwo nĩ woha na nĩ wakundĩka mũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ nĩ gwethwethagwo rĩ, na nĩendagwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa gũkorwo ena gĩtĩ kĩnene na ti mũndũ mũthomu, ena ũgĩ mũingĩ na ndaraiya andũ arĩa angĩ makĩiya, ena ũmenyo mũingĩ na ndarareka andũ mahenanie nĩgetha marute title deed cia maheni, rĩu akĩoneka no athengirio. Ũguo andũ aingĩ nĩ mathengagio mawĩra-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku. Andũ aingĩ nĩ mathengagio mawĩra-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ athingu. Andũ aingĩ nĩ mathiagĩrwo nĩ tondũ wa kwenda Ngai wao mũno. Ũguo na Danieli nĩwona athiĩrĩirwo nĩ tondũ wa kwenda Ngai wake mũno. No ndũkamake, harĩa mbere hena ũhotani. Na nĩkĩo tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ o nginya tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa kĩroto na cioneki cia Danieli. Gatagatĩ-inĩ ga iroto iria tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 7 kwambĩrĩria 1, na tũgathiĩ na mbere na tũgathoma hau ũguo ũkaigua, tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 kwambĩrĩria 1 nginya 5, ũgathoma na ũkaigua na ũkanyita, na maũndũ macio mothe magakorwo marĩ magĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai. Na ngĩkwĩra nĩ rĩgũtũtwara nga, rĩgĩtũtwara ningĩ ona harĩ ũguo kĩambĩrĩria, harĩ mabuku ma kĩambĩrĩria ma Musa, rĩgĩtwerekeria kũrĩ gũcokerithia maathani 28 nginya kamũra-inĩ ka 29, no twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka 26 korwo no ũririkane, na tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rĩcokete rĩgatua rĩgatũtwara ũnabii-inĩ wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, rĩgĩtũtwara thĩinĩ wa Jeremia 4, na maũndũ macio mothe magakorwo me magĩrĩru. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 4 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rĩtũtwarĩte kũndũ, rĩgatũtwara kũguũrĩrio Thaburi, rĩgatũtwara Thaburi 90, Thaburi 104, ũguo rĩgatũtwara ũguo, na rĩu no rĩo tũkĩte na haha ũguo, na nĩ tũthomete tũgakinya thĩinĩ wa Danieli 7 kamũra-inĩ ga 15, na nĩko ndĩrenda tũthome nĩgetha twathoma thĩinĩ wa Danieli icio 7 kamũra-inĩ ga 15, tũthiĩ na mbere. Ndĩramwĩrire gũkũ tũtikwamba kũingĩra mũno tondũ nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro ndĩrenda ngoro yaku ĩnyite, meciria maku manyite na mataũkwo, na ndũkanathikĩrĩrie mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndiendaga gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ guoya, ndiendaga gũthoma ibuku rĩa Danieli rĩ guoya, ndiendaga gũthoma ibuku rĩa Sefania rĩ guoya, ndiendaga gũthoma ibuku rĩa Zekaria rĩ guoya, tondũ nĩ mabuku mamwe ma marĩa me maũndũ maritũ na maũndũ me thĩinĩ mũno. Guoya ũkaga nĩ tondũ ndũrarĩtaũkwo na ndũrarĩmenya. Ũngĩrĩtaũkwo na ũrĩmenye, guoya ũgũkiuma kũ? Ũngĩtũra wĩtigĩrĩte, ũgũgĩtũra wĩtigĩrĩte nginya rĩ? Mũndũ nĩguo nĩetigĩraga ũndũ atoĩ, tondũ ndaramenya kana nĩekũhĩtũka kĩgeranio kana ndekũhĩtũka. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete mũno na wendo wa Mwathani, na kiugo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana, we wĩ mwena-inĩ wa YouTube, we wĩ mwena-inĩ wa Facebook, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na wĩ mwana mũnyinyi, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, wĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata ũrĩa we wĩhokeirwo nĩ Ngai, tondũ Ngai atangĩkwĩhokeire tũtingĩrĩ hamwe nawe, no tondũ Ngai nĩakwĩhokeire, na niĩ Ngai akanjĩhokera we, nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ andeithie nĩgetha ngorwo ndĩrĩ ũteithio ũteithio wa kanitha mahinda maya ma marigĩrĩrio, na ngorwo ndĩrĩ ũteithio harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nawe ũkorwo ũrĩ ũteithio harĩ niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkae kũnoga na ndũkae kũigua wĩna thĩna na ndũkae gũtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Nĩ mũrũgamĩte na njĩra ya mahoya wĩra-inĩ ũyũ, na nĩ mũrũgamĩte na maũndũ maingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũingĩre kamũra-inĩ ka 15, na nĩ ndĩramwĩrire ibuku rĩrĩ no tũgũcokera rĩngĩ, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Tũrathoma ĩ nĩgetha ũnyite ĩ na ũtaũkwo ibuku rĩrĩ tũrathoma, ũmeditate wĩ wiki ĩ, tondũ rũciũ rĩ kana mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwĩhokera rĩ, niĩ ngakũria kĩũria. Na ndĩrakwĩra ibuku rĩa Danieli nĩ rĩtũthiũrũrũkĩtie kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ rĩgũtũtwaranga, na nĩrĩo tũkumagara narĩo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha rĩrĩ ũmenye we wĩ mwena-inĩ ũrĩkũ, wĩ mwena wa iroto na cioneki, kana wĩ mwena-inĩ wa ũtaũri, wĩ mwena-inĩ ũrĩkũ, wĩ mwena-inĩ wa andũ arĩa macaũkĩte maitho-ĩ kana ngoro-ĩ, andũ arĩa macaũkĩte ngoro-ĩ, kana andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Na tondũ wĩra Ngai nĩwe ũgayaga rĩ, na tondũ wĩra Ngai ũyũ nĩwe ũkũheana rĩ, ingĩhoera ngoro yaku na meciria maku ũmarekererie kũrĩ Ngai. Tiga kũinaga o mathĩna tu, tiga kũinaga o maruo tu. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, kiugo kĩa Ngai andũ nĩ makĩũragĩra, na nĩkĩo kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, nĩkĩo gĩkaga andũ deliverance, na nĩkĩo kĩohoraga andũ mĩrimũ-inĩ na mathĩna-inĩ. No ta rĩu kũngĩkorwo nĩ prayer request twĩna cio theri, woro ici ikoragwo cihũrĩte rĩrĩa kwĩna prayer request. No rĩrĩa kwĩna gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ wonaga andũ nĩ maranoga mũno, andũ nĩ maramboeka mũno, nĩ ũndũ rĩrĩa marenda kwĩrwo nĩ ndamũhoera, nĩ ndamũrathima mbeca-inĩ cianyu, biacara-inĩ cianyu, andũ maikũrũkaga gũikũrũka, mambataga kwambata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke tũmenye kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩtũteithie, na nĩgetha tũgatũrania na mwene kĩo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Na noguo wonaga ona ũtungata-inĩ wa Bible study nĩ ũrehage thĩna mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũtungata-inĩ wa mahoya nĩ ũrehage thĩna mũno. Na gũtirĩ kĩndũ gĩatirikirwo ta mahoya ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩatirikirwo ta ngwatanĩro na iria ciatũraga matũra-inĩ. No Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Thĩinĩ wa Danieli 7 mũraini wa 15, nĩ tondũ mathaa maitũ tũtigĩtie tu ndagĩka 10, no ndagĩka 10 nĩ nyingĩ mũno tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩigua mũgambo wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa, nacio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno, ikĩnyamaria mũno. Ta thikĩrĩria njokere rĩngĩ. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa, nacio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno. Akĩnyamarĩka nĩ tondũ wa cioneki icio onire. Na ũngĩthoma kuma na haha kamũra-inĩ ka mbere rĩ, nĩ ũkuona biũ biũ onawe wĩ mũndũ nĩ ũbatiĩ nĩ kũnyamarĩka, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa cioneki iria mũndũ ũyũ wa Ngai onete ũgwĩtwo Danieli. Na nĩkĩo ũrona haha akiuga atĩrĩrĩ, cioneki icio niĩ ndonire rĩ, ikĩnyamaria mũno. Cioneki ici rĩ, nĩguo no itũme wage toro, no itũme wage thayũ, no itũme wage gĩkeno, tondũ ũngĩrota na nyamũ ona nĩ ũkĩraga ũmakĩte mũno. Ta rĩu ũngĩrota umĩtwo thutha nĩ ngarĩ kana mũrũthi, na nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa nyamũ icio cia gĩthaka nĩ Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkĩraga ũmakĩte mũno na ũhemete mũno. Ũguo rĩ, ũririkane mũrũ ithe witũ ũyũ rĩ, ona marĩ andũ a Ngai onao no makomaga ũrĩa tũkomaga, cioneki no monaga ũrĩa tuonaga. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo no nginya angĩagiĩkire meciria-inĩ make, no nginya angĩanyamarĩkire. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ wa Ngai akiuga atĩ cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno. Ũngĩona akĩruta ũira ciamũnyamaririe rĩ, ndiĩtĩkie nĩ ciamũnyamarire. Ĩkorwo nĩ ciamũnyamaririe, ĩkorwo mũndũ ũyũ ndatwaranĩte na Ngai, ĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ ũmwe wa arĩa aigua Ngai, na nĩonire maũndũ maritũ mũno mamũritũhĩra meciria, mamũritũhĩra nginya ngoro-inĩ yake rĩ, na arona maũndũ maithirĩro rĩa mahinda marĩa tũrĩ na rĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Ndakwĩrire nĩ maũndũ matatũ, na nĩ tũgũthoma ona ũhoro wa ũthamaki ũcio nĩgetha ũtaũkwo. Na nĩgetha wona Ngai atũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ, nĩ ũrĩonaga mũthamaki mũna agĩathana thĩinĩ wa bũrũri fulani, ũkamenya arĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ na arĩ era-inĩ ĩrĩkũ na arahingia ũrathi ũrĩkũ. Tondũ athamaki arĩa mokĩte thutha ũyũ na arĩa megũka thutha ũyũ nĩ akũhingia ũrathi. Andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ matangĩigua Ngai na andũ matangĩtĩĩa Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũririkana. Githĩ ndwakĩigua ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli anyarirĩkire nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 16, na niĩ ngĩgĩthengerera he mũndũ ũmwe wa acio marũngiĩ ho, ngĩmũthaitha anyumbũrĩre na ma ũrĩa ũhoro ũcio wothe watariĩ. Nake agĩkĩndaũrĩra maũndũ mothe, maũndũ macio mothe, akĩnjĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩwaigua ti Danieli wataũra, nĩ mũndũ ũmwe akuhĩrĩria. Tũgacoka maandĩko-inĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara gũtarĩrio nĩ mũndũ. Ta ririkana mũndũ ũrĩa wetagwo Mũhabas kana Mũethiopian eunuch, andũ aya matagimaraga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo. Mũndũ ũgwĩtwo Philip nĩ kũigua aiguire oetwo nĩ roho wa Ngai, oimĩte ngurumo-inĩ cianda-inĩ kũndũ kũraihu mũno, akĩerekerio harĩ mũndũ ũcio e thĩinĩ wa ngari-inĩ yake, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩkora mũndũ ũcio arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Na gĩkũnjo gĩkĩ nĩ kĩrĩa kiugaga atĩrĩ, ngũtaũrĩre nĩgetha ũnyite, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Philip nake agĩkinya akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũndũ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Mũndũ ũcio akĩmũũria atĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ingĩkĩũmenya wega atĩa itataũrĩirwo nĩ mũndũ? Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara ũteithio wa mũndũ, no ti mũndũ o ũguo, nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Korwo Philip arĩ mũndũ wa kawaida, ndangĩateithirie mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩhingũra ngari yake, Philip akĩingĩra ho, magĩthiĩ makĩaragia kiugo kĩa Ngai, akĩmũrutaga ũhoro wa Jesu Kristo, ũhoro wa ũbatithio. Makĩrĩkia ũhoro wa ũbatithio, magĩkorwo nĩ makinya rũĩ-inĩ. Akĩmwĩra githĩ maĩ to wa maya, akĩmũbatithia. No thutha wa Philip kũrĩkia kũruta wĩra ũrĩa arutire, matiacokire kuonana rĩngĩ na mũndũ ũcio. Nake Danieli nĩ akinya hĩndĩ ĩno, na ibuku rĩrĩ rĩ, no rĩgũtũcokia na hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ rĩgũtũcokia na hau. Rĩu nĩ akinyĩrĩrwo hĩndĩ ya gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ, ya gũtarĩrio nĩ mũndũ. Nĩ tũrabatara mũndũ wa gũtũtarĩria kiugo gĩkĩ na gũtũtarĩria iroto iria tũrotete na cioneki iria tuonete. Nĩ tũrabatara mũndũ, mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, mũndũ wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ti mũndũ ũrakũhe matũhũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Andũ aya tũkũmamenya atĩa? Tũkũmenya atungatĩri arĩa me thĩinĩ wa roho wa Ngai atĩa? Tũkũmenya anabii arĩa me thĩinĩ wa roho wa Ngai atĩa? Tũkũmenya arutani a kiugo arĩa me thĩinĩ wa roho wa Ngai atĩa? Githĩ ti rũgendo twambĩrĩria, tũtigũgĩthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ndikuonaga ngahe bata wa kũhutia ũhoro wa cioneki ici, ngũthoma raini ĩyo tu tondũ ihinda no ithiru, na nĩgetha rũciũ rĩ nĩ tũkageria gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nyamũ icio nene inya rĩ, nĩ athamaki ana arĩa marĩcoka kwarahoka gũkũ thĩ. Ithe ndirakwĩrire ũhoro wa karũhĩa keho, nĩ tũkũigua na nĩ tũgũthoma ũhoro wa hĩa icio ciothe, na nĩ tũgũtaũkwo wega mũno, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũmenyo na nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mwendi kũmenya rĩ, nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩguo thimo yugĩte. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtarwo rĩ, nĩ tũkũmenya, no tũgũtarwo nũ? Nĩ roho mũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Tũnyitanagĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ, ũgĩtungata mwena ũcio na nĩndatungata mwena ũyũ, na nĩ tũgũkorwo twĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũkorwo atũteithĩtie mũno maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa kamũraini ga 17, nyamũ icio nene inya rĩ, nĩ athamaki ana arĩa marĩcoka kwarahũka gũkũ thĩ. Nĩguo kwanja kũrerwo atĩa? Arĩa marĩcoka kwarahũka gũkũ thĩ. Ta reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, athamaki acio nĩ marahũkĩte? Athamaki acio marĩcoka kwarahũka thĩ rĩ, nĩ arĩkũ? Mwathani arogocwo mũno, tondũ nĩ marĩarahũka thĩ rĩ, nĩ arĩkũ athamaki aya? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, No rĩrĩ, arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makagaĩrwo ũthamaki mawĩgwatĩre ũtuĩke wao tene na tene, ĩni matũũre naguo mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgũkinyia hau kamũraini ka 18 nĩ twagathoma. Rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria na twĩhokera ithaa o ta rĩrĩ, tũgathoma kamũraini ka 19 nĩgetha tũigue ũrĩa Danieli erwo ũndũ ũcio rĩ aiguire. Tondũ maandĩko wathoma nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩendire athirwo nĩ nganja, o nganja ta iria ũkoragwo nacio. Ngai toro tũteithie mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtarĩria kaũndũ karĩa egwĩka, ũkaigua mũndũ ũcio nĩagĩa na nganja na ũndũ ũcio. Ndũkagĩe na nganja, tiwe wa mbere gũkorwo na nganja, ona Danieli nĩagĩire na nganja. No nĩ tũgathoma rũciũ na twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio ũyũ wamũtarĩirie, na nĩ ndĩramenya harĩ ibuku rĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ warĩo tũmenye ũhoro wa nganja icio mũndũ ũgwĩtwo Danieli agĩire nacio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai na agũtũrie wega-inĩ wake na agũikarie kiugo-inĩ gĩake. Ndũkĩgĩe na mahinda matherie nĩ Ngai na mamũre nĩ Ngai, na Ngai wetĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũhote kũmũtungata. Tũnyitanĩre hamwe nawe ũrĩ mabũrũri ma na nja ona ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Mwathani, ona igũrũ rĩa atumia aya, igũrũ rĩa anake aya na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Mahe ũtaũku na ũmahe ũmenyo, mahe ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ. Ihinda rĩrĩ tũtirabatara ũgĩ mũingĩ wa biacara, tũtirabatara ũmenyo mũnene wa ũtonga, tũrabatara ũgĩ wa kiugo gĩaku na gũgũtaũkwo na gũkũmenya, nĩ tondũ nĩ mahinda na nĩ tũgũthoma maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ marĩa marĩtio nĩ Amosi, atĩ andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ. Tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩre, tũhotanĩre. Ndahitha athuri aya na atumia aya moko-inĩ maku, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ Mwathani, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya maririkane. Toranĩria andũ aya Ngai, tũtoranĩrie mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Heana ũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, heana ũmenyo mũthamaki wa thamaki, heana ũtungata mwerũ. Jehova, tũhe ihinda rĩa kwaria kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ iria ũgũtwĩtĩkĩria. Tũhe ihinda mũthamaki wa thamaki, twĩtĩkĩrie twarie kiugo gĩaku ihinda rĩrĩ ũtũhete. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku na ũhotani nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia na ũmenyerere Mwathani. Honokia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hote gũtigana na waganu wa thĩ ĩno, hote gũtigana na mehia ma thĩ ĩno, nĩgetha ngumbũre, nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, na tondũ nĩ moimbũra na moiga wĩ Mwathani, marĩithagio matungatage no mamenyagĩrĩre. Nake Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya ma thiri cia matu-inĩ, nĩgetha merirĩrie gwatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thayũ na gĩkeno Mwathani ciumaga guoko-inĩ gwaku, cirekererio ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake na ũtugi-inĩ wake. Tuonane rũcinĩ thaa 9 nginya thinacara, na mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 1:30 o nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Goodbye and good night. Gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo. Jesu.